Gicagi-inĩ kĩa Ndagaĩ Faricio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kuo thabarĩ ya mũthia Jerusha Wairimu Njenga ĩthaganĩirio. Jerusha agĩcakaywo ta mũtumia ũrarĩ mwendia ndu na ũrarĩ mwĩrutĩri. And we used to do sports. Literally every time there was football. So I could have met Jerusha, in another way altogether, This is how things happen, or God direct things. And so she qualified as P3 teacher. I qualified as P3 teacher who had to start teaching in 1960. Me, I didn't teach, I went straight to US. Jerusha Wairimu arĩ mwarĩ wa nyina na mũnini wa mwĩkĩrĩrĩgĩto wa kambuni ĩno ya Royal Media Service Gathoni Macharia kĩrĩkanwo nĩ andũ a nyũmba yake na njĩra ya mwanya. Mwaria thutha wa mwaria makiuga nĩ atiga ithenya inene harĩ family yake. SK ingĩaga gũkwĩra nĩ wega ũmũthĩ rĩ rĩrĩa nyina wanje haha rĩ no ngoro ngagĩkwĩra rĩ kuma rĩrĩa ndwari ya nyina wanje yamenyekire ta mĩaka ĩna mĩthiru SK ndũrĩ wacoka na thutha. Waugire maundu maria mothe ithe nyina wanje angĩkirwo nimeke atia nimeko ndwakiririo njĩre atĩrĩ ngũgĩthie kwa nyina wanje na nĩ arĩ mũthuri. Jerusha ahurukire kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũhotwo nĩ mũrimũ wa cancer na ũrĩa akoretwo akĩrigitwo. Nĩ mũrimũ ũrĩa akoretwo akĩrigitwo nginyagia bũrũri-inĩ wa India. Mom, I'm proud to be your son. At times there are some few differences. You didn't hesitate to discipline me. She was a prayer partner of mine. She could always afford a smile, and no matter how hard the problem or how large the obstacle seemed. Your prayers, Mom, are the reason we are who we are today. Your love was unique. You were good to everyone no matter what they had done. We all know she didn't give up, and that's why she was my role model. Nĩ igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ magana ma andũ a nyũmba yake na arata kũmũgĩra ũhoro. It was painful. But I enjoy tondu arathire thĩinĩ wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Arathire akiugaga Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Igongona-inĩ rĩrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico arutĩire mũkana arĩa makoretwo magĩtambia haho mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. We have mapped all the people in this country. We know the troublemakers. We know the people who can lead us into violence because of what they say and what they do at night. We are coming for you. Ona atongoria a kaunti ya Kirinyaga arĩa megwĩkinyĩtie na andũ a nyũmba ĩno magĩkũngũĩra mũtũrĩre wa Jerusha. Tũkire kũrũgama na inyuĩ tondũ na ithuĩ no tũkabatara gũtirĩrĩrwo rĩa maũndũ maya magatũkora. Ithuothe twĩ thabarĩ mũini ugaga atĩ nĩ gũthi tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Ũndũ ta monekaga makoneka na confirmation of Kanandru. This kind of multitude, Banaski tells us at the unmarried family no, and we're going to walk it. You may not know, no, I met Jerusha when I was about 8 years old because twalikira thikimwe wini. Jerusha Wairimu ahurukarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 75 agĩtiga ciana 6. Ngiribotera Inooro TV rĩtũroko na Macharia wa Gacuru. Mbugua, he's the father in charge in this area.